Mutwathuki ona andu maheaga uhoro ndakuririkana ngaigua ngimaka muno uguo haria hothe ungikorwo ri please coka mucii nitukwendete muno. Nomugwete na ritwa mwire Samuel Gathaia Kamau haria ungikorwo ri ndakuhoya please coka mucii ni baba wanyu Vita Kamau Ngumba. No mwera ni umwendete? Nie ni ngwendete ona we ni uwi ona mamu wao ni amwendete ona mami guo ni akwendete gutire mundu wa guthuire ona kiria gia kunyitire tutiekorirwo twamenya. Alright. No riu akorwo ni twakuhitiirie tafadhali utue. Alright, turari uhoro wigie Gathaia ni uretwo ni aciari aku murugwite Samuel Gathaia Kamau na mehaha na ugikona muthuri akinyite handu ha kugirika maithori undu ucio ni undu utangihota gutarika na ni no nyende agikorwo he ciana iranjigua na aciari aku matiui kuria mukoragwo ni no nyende gukwihoya na gitio ucoke na muci atiguo muthoni nyumira na aciari aya muku he muthuri uratwiraga atiriri ati 2019 ri ria monete na kimwana kingi giaikara gitengera na aratuhe namba ciake ndiga no icio uneanire hari he no ngari ngorwo ngicioya tumenye ni atia agitwire kana ni akimuonete ngai tu amumenyerere na mugie na thayo mutheko goro nikigwekire ni ndamuhoera ngai na thayo wa ngai ni thayo niguo ngwenda mugie tondu mwana no arigiuka githe tiguo. Alright, acio ni aciari a murugwito Samuel Gathaia Kamau na ucio niwe murucini rwa muthe turetha. Alright, in the meantime wabia uririkane thiini wa fibi number iria turahuvira neo 8151 account name demo wake amount wekire ikana lemu 8151 account name demo wake amount wekire igana rimwe mundu ugwitwo aria makoretwo makiamukira bonuses ciao mundu ugwitwo Maureen Waja mundu ugwitwo Charles Karaja mundu ugwitwo Veronica Kamanja Catherine Wamboi o mundu ciake ciringi 70,000 Kenya shillings bonus igira thiini wa 815151 account name demo wake ni ukorwo ukiandikirwo ndomereri yo thiini wa screen ya Kameme TV 815151 account name demo wake. Alright, taro hinya hau aya leo tuthiete oro wega ngunyitio gani thiini wa tabarira ya Njanjo na tukire andu wega ithui ni tukwendete na tugakwenda na wendo wama na ke Ngai agakiriria gukwenda muno makiria tondu Ngai niwe wi wendo uria ningi mukiru muno. Karibu sana thiini wa tabarira ya Njanjo ari mweri 3 mweri wa 2 2024. Karibu sana na Ngai witwara kurathimana agwike wega. Aya muthuri ugwitwo George Kameme na nyina wa Ngari ni mukirire aya oko ni mukirire mungeithirie mundu ugwitwo Muge wa People Daily na mundu ugwitwo Mwaura wa Upendo adothe akuria na Ikuru mugeithike. Alright, aya my sister. Yes. Jambo Nzuri. witagwo atia we? Njitagwo Faith Wanjiku. Faith Wanjiku uri kuhiriria na riu arita mundu wina faith mundu wina witikio githe ndwe faith ni witikio. Alright, karibu sana. Ino ni tabarira ya Njanjo na ngicokeria mundu gwitwo Chalo ndiroka riu andu mamberie kwamukira ing'otore ciao ndirawandikirwo paybill number ira turahuvira niyo 815151 815151 account name demo wake Faith witu. Yes. Riu ri tajira atiriri umite ku? Umite Mugoiri Kahuro. Faith Wanjiku kuma Mugoiri Kahuro. Haya Mugoiri Murang'a. Okay, no urite ni mwanake wako egwitwo etagwo Sam Wanyila. Sam Wanyila Wanyire no ri ni yaku maikaraga Nyeri kuria Kabuta.
Mwana waku? Mena muiru wakwa. Kanyira? Wanyira. Wanyira kana nĩ Mũgĩkũyũ? Haya, Wanyira ĩno rĩ mwagĩte na twagĩte na mũthuri ũgwĩtwo Paulo Makoha Mũbaruia. Paulo Makoha nĩwe mathire na kĩrĩa na Wanyira ũyũ? Aca maimire kũu atĩ na mwanake wa mũiru wakwa. Wanyira koguo Wanyira nĩ ahika mũiru nĩ kuga nĩ mũtumia arĩ wa mbere niĩ ndarĩ wa kerĩ. Alright, koguo Wanyira ahikagio Gĩkũyũ? Aca Paulo Makoha ahikĩtie Gĩkũyũ. I mean sorry, ndoiga Makoha. Makoha ahikĩtie. Alright. Owe nĩwe warĩ wa kerĩ. Na ũcio wa mbere nĩ akĩrĩ na ciana nene. Haya, ningĩ nayo koguo mwahikĩtio hĩndĩ ĩmwe kana nĩ mwatiganĩte nini? Nĩ twatiganĩte. Alright. Na rĩu ciana cianyu igĩkĩmenyana na igĩkĩgĩa ndũgũ? Haya, rĩu mũndũ ũyũ agũkũra mwaka ũrĩkũ? Mweri wa kanana Ruto akĩnenehio. Koguo nĩ 2022. Githĩ tiguo? Mweri wa ĩnana. Na gwatuĩkaga athire Nyĩrĩ? Nĩ gũikara maikaraga Nyĩrĩ na mũiru wakwa. No niĩ mweri-inĩ wa kanana rĩ ngĩhũra thimũ ngĩũria mũrũwe kana Samu arĩ okuo. Akĩnjĩra ĩhĩ Samu rĩ ndoĩ harĩa athire. Akiuga ĩhĩ ona ngathire gwetha wĩra side ya pipeline. No gũka gũkũ Nairobi rĩ mokire nake na magĩikaranga nake. Oyo agĩcoka Nyĩrĩ? Aca arĩ gũkũ Nairobi. Mwanake ũyũ wa mũiru wakwa. Alright, mbica ũkĩrĩ nayo? Ndĩ nayo. Aya, na ngwĩciria Gĩtwaro korwa arĩ haha nĩ angĩrateithĩrĩria maũndũ maya nĩguo mbica ikorwo ikĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV. Sam Wanyira ũrĩa worire 2022 arĩ na mĩaka igana? No 1995. 1995 ũcio no mũndũ warĩ na mĩaka o yake igana mũndũ gwĩtwo 28-29. Na rĩu nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩoneka. Nĩ anyuaga njohi? Kũnyua niĩ ndiũĩ no ko nĩ makundaga ndingĩkũhe wake. Ngĩmenya. Alright. Aya nengera mbica ĩno. Rĩu haha tondũ ndĩrona aya nĩ anake anarĩ. Tigacio rĩu me mwena ũrĩa ũyũ wĩ mũico ũyũ. Ũyũ wĩ mũico nĩ mwana waku? Ũcio wĩ mũico. Aya reke tuone mũthoni kana nĩekũhota gũkorwo agĩbanga mbica ĩno tũkĩmenya rĩu ici ingĩ imwana ici nĩ ciao? Icio nĩ arata ake. Alright. Aya mũndũ gwĩtwo Chalo. Mbica ĩrĩa twĩnayo rehe kamera mũno. Mbica ĩrĩa twĩnayo nĩ gũkorwo tũgĩbangĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni na ĩna andũ ana koguo rĩu ndiĩ kana no ĩhote gũbangĩka. Githĩ tiguo mũndũ gwĩtwo Chalo ndĩngĩhota gũbangĩka. Rĩu mũndũ ũrĩa tũretha nĩ ũyũ. Nĩ ndutĩte ingĩ wiki. Rĩu ndũrĩ nacio rĩ tũiga rĩu horera oro ũguo tondũ noka nacio. Mbica nĩ ĩyo ĩrĩa rĩu mwanake nĩ ũyũ Sam Wanyira. Mama yako yuko hapa. Nĩ aragia Gĩkũyũ? Nĩ aragia Gĩkũyũ. Na igua Gĩkũyũ. Sam Wanyira mamu wanyu gũkũ Faith Wanjikũ o kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũrang'a. Na ũguo nĩguo gũgĩikaire. Chano mbica ĩyo mũndũ gwĩtwo Mũthoni oka nĩ agũkorwo agĩbanga. Na we ndĩrenda gũgĩbanga o narua thĩinĩ wa paybill number nĩyo 815151. 815151 account name Ndamwake amount igana rĩmwe. Wĩbange kamũiria nyina wa Wanyira oimĩte 815151. Nyina wa Wanyira? Kĩra warĩrie Wanyira. Baba wa weho? Baba wao ndarĩ ho nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ahurũkire rĩ? Ndingĩririkana mwaka ũrĩa ahurũkire. No nĩ thutha wa nĩ mbere ya mwana kũra? Nĩ mbere. Ona nĩ mathiĩte na kũu kwa ithe na magatiga mamũhurũkia na magacoka. We ndwathiĩte mathiko? Niĩ ndiahotire gũthiĩ tondũ ndiarĩ mbia. Ndiarĩ mbeca. Mwaikaraga nao? Niĩ ndaikaraga gwitũ. Nake mũiru wakwa nĩwe waikaraga nginya na ciana ici kũrĩa Nyĩrĩ na mũthuri. We nĩ wamenyithirio mũthuri nĩ akua? Nĩ nderirwo. No rĩrĩa rĩu nderirwo rĩ ndiarĩ ona ki. Mũndũ ndũngĩakĩbanga icirio ũguo kũrĩ arata ũguo kĩmera nĩ ũthiĩ kũrega ndaregire. Nĩ ũrĩa rĩu ngoretwo ngĩnyita mũciĩ witũ. Ngakorwo rĩu na mami rĩu. Hau nĩ ũngĩekire atĩrĩrĩ mwana witũ? Korwo hatangĩkorwo rĩngĩ nĩ harĩ na tũmacani ngoro rĩ
asa hatiarĩ macani ngoro nĩ ũrĩa rĩu gũkaga ũndũ ihenya na rĩu ũramenyithio wĩ mũbange rĩu ũkĩmenyithio wĩ mũbange nĩ mũbange rĩu ũkarigwo gwĩka atĩa ngĩra mwana wakwa thiwe ohore baba wanyu hatirĩ na thĩ na thĩna mwanake nĩ athire nĩ sawa rĩu ndĩra wayarie mũndũ ũgwĩtwo Sam wa nyina mwere wĩ gũkũ na nĩwe nyina no mwere rĩu aiko nĩ araigua thauti ĩno acoka na mũciĩ alright aya Sam wa nyina ndakũria o wĩ harĩa ũrĩ wĩyumĩrie na wĩonanie tũtige gũthumbũka meciria ona gũthĩnĩka ngoro ona gũgwetha kũrĩa tũragwetha nĩ ngũrĩrĩirie mũno no ũngĩyumĩria harĩa ũrĩ niĩ no ndige gũthumbũka na gwĩciria mũno na gũgwetha mũno. Sam Wanyila gwĩyumĩria haya gwatuĩka wokire pipeline yes na kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wakĩonekana mamu wanyu haha nĩ wagĩte twana tũngĩ na kĩrĩa na mũndũ ũyũ asa ũrĩ okana kamwe asa acio ngĩ ndĩ nao Wanyila nĩwe mũnini kana nĩwe mũkũrũ nĩwe wa kerĩ koguo nĩ wana kana ka mbere haya ũgĩcoka hikio ũkĩgĩa Wanyila ngĩgĩa Wanyila nĩ ndahikĩte na mwana ndahikĩte na mwana no kamwe wĩnako asa ndĩna tatũ sawa rĩu rĩ Wanyila nĩ agũka twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai ũcio wonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩhota kuona rĩ nĩ akũringaringa Wanyila nĩguo akĩonekane ndĩtĩguo no rĩu mũiru wakwa nĩ ndakoretwo ndamũria atĩrĩrĩ niĩ njĩrĩra Sam kũrĩa arĩ ndamenya kũrĩa arĩ rĩ niĩ ndirĩ na thĩ na thĩna akĩnjokeria kiugo we rĩ wendire Mwangi tu Mwangi no rĩu nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ kwĩ Sam akĩnjĩra we wendire Sam tu niĩ ngĩkĩrigwo handũ hau harathiĩ atĩ nĩ ekũnindia kũhe ũhoro aya na mũrũwe ndamũria rĩu nĩ thiĩte nginya kũrĩa ikaragĩra nyũmba rĩ mũrorongo rĩ akanjĩra ĩhĩ Sam rĩ angĩrĩ na ũru rĩ nĩ angiugĩte koguo nĩ moĩ kũrĩa rĩ ngamũria atĩrĩrĩ mũtikĩnjĩre kũrĩa rĩ ndiye gũthĩnĩka ngoro ngũria kĩũria kiugo kĩu werwo rĩ atĩ we wendete Mwangi rĩ o Mwangi tu rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire rĩu njikie na njika na wanakorwo magayanĩtie kĩũndũ kĩu niĩ ndimagayanĩtie ndoire Mwangi nĩ gũkorwo nao maikaraga na Mwangi na Sam Mwangi akĩhana ta arwara rĩ niĩ ngĩoya mwana ũrĩkũ ũcio ngĩthiĩ ngĩmũtungata wega na agĩũka nomo rĩu Sam nake rĩu nĩwe maikarire na ũyũ mũtumia rĩu maikarangĩte nĩguo rĩu ndambĩrĩirie kũmũrĩrĩria rĩu nĩguo anjĩrire we rĩ waigire ũkwenda Sam tu na niĩ ndakinyagĩra ũguo nĩgetha gũtikagĩe kaũru ka gũkorwo nginyĩte kũndũ ta gũkũ no rĩrĩa aregire kũnjĩrĩra niĩ ngĩona reke nginya gũkũ rĩu ndĩrenda rĩu ume ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ nũngari maũndũ marĩa ngwenda wandĩkithie tũgũcoka tũrĩgwĩta nĩ njũĩ Sam nĩ ekuoneka alright sawa Ngai akũrathime mũthoni Sam nĩwe wĩ mũico mwena ũyũ koguo kũngĩhoteka ndikana wageria gũthaka nayo alright ĩno nĩ tabarĩra ya Njanjo na tũthiĩte oro wega na thĩinĩ wa cheza sita ũhũraga *675# option chagũra option 1 cheza sita chagũra option 2 cheza na Man Nyari ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 coke rĩu weha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 nginya 1000 pin yaku ũmĩrũmĩrĩrie na ũririkane ũgĩthaka makĩria ma maita matatũ ndĩrakũhe 5000 Kenya shillings ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo bonus hũra *675# akĩrehega reke ndeherwo mũgeni ũcio ũngĩ na we ndiĩ woni waku ũraũkua atĩa ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ uma haha na rĩu akiugo kĩrĩa erwo na tondũ inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ muona atĩa kaĩ hagĩte na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo nĩ ta hena mũthutũkanio gatagatĩ ka ciana ici cierĩ we ũrona atĩa na nyandĩkagĩra woni wa naihenya tondũ nĩ njũĩ onawe ũkĩrĩ ndagĩtarĩ mwena ũcio ũnjĩre ũrĩa we woni waku wakĩwona alright tondũ kũratuĩka erirwo we wendire Mwangi gũkĩra Sam ũgakorwo ingĩhita ũkohe na mũthutũkanio no nĩ gwenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Sam Wanyila angĩkorwo nĩ ũratũigua no nyende
ucoke na muciĩ menyikana uhurire tu mamu wanyu thimo mwire we wisawa na maundu mathie na mbere ni ugu niguo ndona tari guo kuragithie wena ni njui ni uretha king'otore giaku gia gwika maundu meri matatu ndenda gutuma thiini wa 815151 815151 account name Damu wa K amount wikira igana rimwe. Alright, mundu ugwitwo Timothy Buru ona ewe na ciringi ciaku ngiri 70. Mundu ugwitwo Josephine Wagio ona ciaku na cio ciringi ngiri 70. Wibangange na ihenya thiini wa 815151 account name andika Damu wa K amount igana rimwe. We mwega? Mwega. Uhoro waku? Ni mwega pia. Mundu no? Ni Ana Njoki. Ana Njoki. Kuma ku? Naikuru. Ana Njoki. Kuma Naikuru. Naikuru mwena uriku? Mairo 6. Mairo 6. No urite? Ni kairitu gakwa getagwo Margaret Wanjiru. Wanjiru. Thiini wa ciana iria ciothe waigua tugietha guku 95% ikoragwo boy child. Riu kairitu ni kamwe twiri oro uguo na turetha mundu gwitwo Margaret Wanjiru nyina haha. Nyina Wanjiru ni wakaigana? Wanjiru no gatano. Wanjiru ni wa gatano. All right. Riu Wanjiru ri aciaritwo ri? Wanjiru ni wa 209. All right, Wanjiru niwe mundu gwitwo Kamso ikara na mbicio ya Wanjiru menyore. Wanjiru ri 29 na mamu wa wakiri haha. Orire no koro 209. Orire aciarirwo 209. 209 kurorire ri? Orire December tariki mweri wa 11 date 15. Mwaka ucio rathirire? Ni athomaga? Karakoretwo geka 80. Riu ureciria unike gwathire korire Naikuru? Ndari handu ngithama hau ndathamire ri ndathamire ta Jumatano nake agithiara mithi ati erire tona tu tungitwao ati reke nyone bara hari ikinyite matiacokire kumuona ringi na ni ndari kibarua ne mwahitanagia aca tutiahitanitio na ha mutiranete ona kaundu to uria muciari ringi akihahithagia mwana no muciari no nginya agaikara agikuraga ritho aca no ngithie ni anjirire atiriri mamureke ngutware guthi kuhura nguo urikangie niguo tucoke ngimwira aca ndeguthie no ndingimuonia ira kuhura nguo ngimwira ndeguthie ningeka ati tugathi nake hindi ingi riu ni ngicoka kuma kibarua ri ndiamukorire ndaga kumukora ngiuma ngithi kumwetha ngimwetha muthenya ucio ndacoka nyumba thaa 6 riu kuria ndaumite kuria ndathamite na ndari thimu. Alright, turari horo wigie mundu ugwitwo Margaret Wanjiru kairitu ka 209 karia gakoretwo karikia 8 koguo riu angirathire form 1 aranyitire ki? Arari na 250. Ni aretitwo thukuru? Ni ona ndiathire gutinda ngicugurika. Kigerio gikiuma ni orite kana ndorite? Ni athiete. Madongiahotire kushugurika? Ndikiahotire tondu na stress nyingi muno. Rugitwo Margaret Wanjiru no nyende ucoke na muciĩ ni tondu mamu wanyu ena kigiriko na kieha gititiguo nyina wa Wanjiru? Ndina kieha kingi biũ. Riu baba wao eho wa mwana uyu kana? Eho. Muikaraga nake kana ni mwambite guikaniria moko? Twi nake. Ni uramwirite ni uroka? Ndanoka we? Ndanahota guka. Muiga umwe ikarie muciĩ no rio ngiake ati? Ni fair. No wega umwe gikarie muciĩ. Riu ri ndenda waririe Wanjiru. Mundu gwitwo Margaret Wanjiru msone wahota gwika ati mbica iyo? Oh haya, thank you so much. Mundu gwitwo Wanjiru niwe urite na nyina haha na nikieha muno ciana gukiura igatiga aciari mena githagathago no ukiri na twana tungi nyina Wanjiru ndenda waririe Wanjiru uri o hau umwira Wanjiru coka na muciĩ. Wanjiru ni ndiragwita ucoke muciĩ tu tondu tutiahitanitie ucoke tu tuthirwo ni kieha tondu ona ciana cianyu itinda ikirora na thome kani uroka ningihoya tu hari uri wiguringwo tu ni tha ucoke muciĩ tuthirwo ni kieha.
Alright, ina wa Njiro haha. Rĩu we ta mũciari ta wĩiki iratũ-inĩ cia mũtumia ũyũ, mwana nĩ ararĩkirie 8 na ndanonekana. Nĩwe wa mbere? Aca. Alright. Ina wa Njiro gwenda ũcoke mũno ũrĩa ũngĩheana ũngari na ũgĩe na wĩtĩkio atĩ mwana nĩ agũcoka na gũtirĩ ũndũ mũru ũkũhanĩka. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na gũtirĩ na nduru tũgagwĩtia. Ndũkambĩrĩria kũhaithio nĩ mĩkora ĩrĩa yugaga atĩ Ngai atĩ Man Nyari yugaga atĩ Ngai tũtũmĩre mbia, ĩyo nĩ mĩkora tigana. Githĩ tiguo? Aya, Ngai akũrathime ũthiĩ ũngeithanĩrie kũrĩa mairo 4. Mere tabarĩra ya Njanjo Man Nyari nĩ amendete. Githĩ tiguo? Na nĩ njũĩ nĩ matwendete. Alright. Aya, thĩinĩ wa tabarĩra ya Njanjo tumana mũtumia ũgwĩtwo nyina wa Wanjirũ na mwana wake ũgwĩtwo Wanjirũ, Margaret Wanjirũ. Angĩkorwo nĩ wonete kairĩtu ta kau wona twaikia thĩinĩ wa Facebook, twĩre nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Alright. Na rĩu niĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Dan Wainaina gũthomere mohoro ma thaa 1 na niĩ ngĩcokereria njũke rĩu twambĩrĩrie gũikara tũrĩ andũ mbia twĩrĩ atogu. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 815151 815151 account name Ndemwa K amount wĩkĩra 100 815151 account name